akĩaria hĩndĩ ya icera rĩa kĩrĩa kũrora kũrĩkagwa tabarĩra ĩyo, mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina nĩ acokeirie thirikari ya Jubilee ngatho, akiuga gĩcigo gĩa Thika rĩu nĩ kĩgunĩkĩte na makĩria ma kilomita 50 cia rami. Na bata mũno wa barabara ĩno nĩ kuoya traffic ĩrĩa yothe ĩkoragwo Garissa Road, tũkamĩcokia mwena ũyũ nĩguo Garissa Road ĩtige kũnyitana, na mũno mũno makĩria harĩa hetagwo Ananas. Nĩ tũĩ andũ arĩa mahũthagĩra bara ĩyo nĩ monaga mathĩna maingĩ mũno makinya harĩa Ananas nĩ ũndũ wa traffic ĩyo kũnyitanĩra hau. Ona kũhana ũguo, waki wa barabara ĩyo na ũrĩa ũtũmĩrĩte mũigana wa bilioni 1.7 ndũrĩkĩte wega kuumana na ngucanio ya mũgũnda gĩcagi-inĩ kĩa Umoja. Mũndũ wothe ũroima taũni to nginya ũcoke Garissa Road, rĩu nĩ ũkũhota gũthiĩ na bara ĩno na ũthiĩ ũingĩre harĩa gĩcagi-inĩ kĩa Umoja, umĩrĩre harĩa mbere ya Mid Oil na ũhote kũhũra jamu ĩyo ya harĩa Ananas. Barabara ĩno nĩ ũndũ mũnene mũno kũrĩ andũ a Thika. Mũmbunge wa Thika nĩ acakaĩte ũici wa mĩgũnda ya mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, akiuga atĩ arĩa mendagia mĩgũnda na njĩra ya ngungo mathiĩte igoti-inĩ na kũrũgamia gũthiĩ na mbere gwa gĩcigo gĩa tabarĩra ĩyo, ũndũ ũrĩa ũtunyũkithĩtie aikari a gĩcagi kĩa Umoja kĩhoto gĩa kũgĩa rami. In fact, thutha wa bara ĩrĩa twĩtaga Thika Super Highway, andũ aingĩ mũno nĩ maumire Nairobi magĩũka makĩgũrĩra ũikaro gũkũ Thika, na rĩu nĩ ũndũ wa traffic ĩyo rĩ, no nginya nayo Thika tũmenye ũrĩa tũkũmĩaramia, ũrĩa tũkũmĩhe barabara, na ĩno nĩ barabara ĩmwe yayo. Ngari iria ciothe irĩ mana Nyĩrĩ ciroka igereire harĩa hetagwo Thika Sports, ikaingĩra Del Monte, igoka kumĩra harĩa BAT. Ngari iria ima Thika Taũni iroka igereire harĩa Kenyatta Highway, igoka kũgera barabara ĩno, ciumĩrĩte harĩa BAT na cio ciumĩrĩte harĩa Midwell. Augĩte nĩ eharĩirie gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na kũrũgamio gwa tabarĩra ĩyo, akĩmenereria eyendi gũcũngĩrĩria kwĩgucia kwa ũthii wa na mbere. Ũyũ nĩ ũndũ mũthaka mũno kũrĩ andũ a Thika, nĩ ũndũ mũthaka mũno kũrĩ andũ a Central, in fact, tondũ ndĩraserve o andũ a Thika, ĩraserve kinya mũingĩ ũrĩa wothe ũmanufacagĩra mwena wa Mount Kenya. Ĩno haha nĩ ĩro riumĩrĩro rĩao, arĩa matarenda gũcoka na Nairobi na marenda gũcoka na Eastern, marenda gũcoka na kũrĩa ikamba-inĩ. Ĩno nĩ barabara ĩramini maũndũ manene mũno. Aikari a Thika nao nĩ makeneire waki wa tabarĩra ĩyo, makiuga nĩ ũkũmahotithia kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra ĩrĩa kaingĩ ĩhotomagio nĩ mũhatĩkano na gũthũka gwa bara. Ĩrarĩ njũru mũno mbere nĩ ũndũ wa marimo na nduthi nĩ irathũkaga mũno, no rĩu nĩ tũrauga nĩ wega tondũ nĩ twĩkĩrĩirwo rami, rĩu nginya kũnyua citiranyua mũno, tondũ rĩu na twatuona gũtirĩ na jamu rĩu rĩrĩa tũrathiana nao mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũraiga nĩ wega. Bara ĩno ĩteithĩtie mũno tondũ bara ya Garissa ĩgĩte za jamu mũno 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 mũno. Rĩu nĩ ĩratũteithia mũno gũka kũhĩtũkĩra haha. Ũkĩkinya BAT rĩ, ũkorwo ũhĩtũkĩte jamu nene mũno. Koguo nĩ ĩratũteithia mũno bara ĩno. Ngiri Botera, Kameme TV ndĩ gũkũ Thika kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.